Uimaga muthikiriria na mwiroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwiraga niho mucii wiigue wi mucii otoria ukiguaga ndungikara na mburi yene ikiugo-ini no nginya ukiriboti uge winayo. Uguo ni thutha wake Samido igukirwo haria comment section yake iria giokiriirwo ni andu muno muno na yakigia replies makiria o magana matandatũ ma 50. Chantel toria kiwikaine acokirie amwira atiriri, until you pay dowry to Karen Nyamu itabaki kuwa mtoto yatima amewekwa na mama. Chantel ni top fan wa page ya Samido ya Facebook. Ndona makimucokeirie muno oriri akiri mwena uria wa America kwi GOAT5 ikana mutumia wake wa mbere. Comment ino ni gicangirwo ni andu makiria ugigacokia kamwira atiriri, when a man says he's feeling sick, it's always about money issues or the side chick hen is cheating. No ndũmĩrĩri ciumĩte kameme ka andũ aingĩ arĩa magicangĩire ũhoro ũyũ wa Samido. Ũũ nĩ rĩrĩa akĩrĩ hakuhĩ gũcokereria mĩena ĩno ya mũciĩ witũ mũtana wa Kenya. Shaza kauga atĩrĩrĩ, Sami Aki, wachana na hii Kenyamu ya Kenya Aki, Katunaide Aki, she is the best woman that many men can admire to be with Aki. Just a cool and few-word woman. Hana kiherehere kwa media, si kama Kenyamu. Hata kuku ikifukuza mtoto lazima post. Nothing but prayer. Ona sahi most people hapa hawajajua chenye unafanya, but ungekuwa na Kenyamu lazima wote tungejua. Shono maoni madogo rani arĩa magicangĩire ndereti ĩno. Victoria Nyaga kauga atiriri, enjoy and stay treated memory for yourself Mr. Mana. Stedagwo kauga atiriri, now that you are made at a Golden Gate, it's your high time you visit New Jersey Bride. You gonna love it from New York. Ini na Samido rakirwo ni andu haria ni andu no ni atarani aingi muno matikiri magona matikirigagwo muno uria kuragithie. Ni thutha wake Samido eciena wiki igiri ikuma gitamburuke mwana uria wa America kwahoera ng'endere ciake ciothe mawega uriria aragicoka Kenya. Tukiuga atia ta Mĩaki na Mĩmbi TV na ithuĩ nĩ twakiumagara. Urerorera Mĩaki na Mĩmbi TV, iraha niho mucii wiigue wi mucii.